Sister. Yes, yes, yes. Shana kita kita gua T. Mona Buru. Timona Mburo. Oh, yes. Oh, yes. And the boss you are, Kiana Mburo, it's a Guru Neti. All right, and the Kuan, the Kitoka, and the Kuikawe. They go together on the way to Aku Mofudu. I don't move. Let me by the way. Sometimes get to my one on a. Where do we not worry? The investment. Yes. The kid who can buy the kid to my one and more to a the investment, the Okora invested in a modoreco. Namodosio. Todd Waber Wabam when you're in Agoro. Yes. Now on Okora drum when you're in every carry. You're a man, you're a Malagi. Yeah. I give what I say. Can you look at Okora more than the Kayua Luoko? Connecaua. On a Connecaua or Camedo. Camedo, Connecaua. Kayua Luo. Can you? Any and investment you require away museo. Yes. Can you imagine ya today? Kuma ido habiri ya kuhani na agari. Murehande tioguo. Mugoka. Muga shokari wakaiwa tete idali na tini duara gute. Miakeo yada mukarani. And even the resources. Yes. Iria ohodere tanake. Nasiana. Yeah. Na time. Mnuri tiga neongi kara garunda. And ida agikuru kwenye ndui gua. Ta imagine. Sukuru. Sukuru. Kini ya siya kumakula matenete. Ungonongi tala tuono tala tu beza ya nina angari ya wika alita. Osi ya wika tu. Yes. Okere na jina kira. Nwana nyoba isisira rudera kayo. Oka soko kakura kate. Fukau kompaudio na nyoba ta inyaka na idhano. Okere augera chomo kako. Yes. I don't know who you are. Jigua higa ni dana mbaka 50 agawan. Yes. Jadi gua. Ii. Bora higa ni dana 26. Oke kamu kini no. Miaka dana 26 jadi higa ni ya. Jauh tu dah usulnya lihat miak masa miak kaya 25. Miak kaya 25. Aho dana tiada wiki. Nak kaya higa larunda. Yes. Alah sokar aku ale mukuru mono. Mukuru. Ezero dike kinya ko kike kinya ya ko moduri doge kinya I'm telling you yes o yo mane o ge by the way wa go koro ge tabiri adu aitu ukero atiriri thai ciana ndu kinyete ri ti o wate wa ciana na kurera ciana asa taru ko kire na nya mutura igera ciana ga koro ndu na thina wa kinya wa kiria wa iga thomana ki isi cia ma policy ma my education exactly ate o mweri he na bi olare go na we na bi yo taru ko ndu ni ri hike nyina wa bururi na koro atedwe ke ate account yako ina milioni 180 yes atiriri na ndina miaka 63 ri what's the big deal na mwanage ciaru gotire ona guikara maisa ona ri koragu kiregyo thikirende kana yes no we urahi kadi wa mutheni wa kwa mutheni ciana cia guika kwa ciethini kireo oete ya kana kiti ciana cia kunisi athoma mado mama joka moka maga wira nike we no, ni hali maudu mekwa na maroro wa muno. Mabiriria gucenjia. Mabiriria gucenjia. Na macenjetie even the better. Yes. No, you tell me. Where wahikanire na miaka 26. Jojo akikara another 25 years later. Later. Atahikanetie we. Exactly. Ni miaka 25 ino doka da igira na twabiriria kuria mathina. Ni kwanja ndio rora makia view na makagia muno ri. Na kono na jaliria na keri ini gumera atiriri ugera kumenya ile tunatumia matigathira ri umera barabara hindi ya thukuru irahingo yes one airetu aria marikuo aria mahinga thukuru no menya cio rume maratu ne kuhariyo marahariyo matmoke matonya into the market yes nigeza ugacagura you choose. Na age difference rende de hagabara. Ewe, zina ni atiriri. Unaenda kuigira zina ina miaka 25. Yes. Niguo rahikania. Ina miaka 25. No, haikania yes, kutigere na zina. Yes. There's no problem. Atire zina. No, no wabo weigira zina ongi. On top. Zina otangire naguo.
wari kwambiria kurora mundu uyu no menye ndu na ndona hikia roboti yes na roboti tu na igikona roboti no gukugaga ati ndiramikira hari mwaki ni uhoro gathira riu ha ora hikia mundu wina thakame na mwire na mavataro na mavataro na mundu rakaraga na gakena yes na mundu oka tuoye ati oka gutweka mutumia waku kwaguo kite na mathina maria tumia mokaga namo yes anakuja wikuwa na 25 years ugatindikana ugatindikana ikinya 26 yago kakara ya kana ni nyua cio no murathie muthieta tu 28 kana kangi tukinyetia thatara wira ciana ithatu no hathi wira ciana ithatu nukinyetie thate atiriri te te urenda kurera tene undike ge kurarera tene kana ka giciarwo ũguo andũ a insurance makoragwo nawe thimũ-inĩ wethe mbia wethe mbeca onaenda kũingĩrĩra mĩaka cigicite no problem ũkorwo wĩna mbia atĩ nĩ ũramenya ona ciana iria ũgaciara hĩndĩ ĩyo ciana icio igakorwo cirĩ o sawa tondũ wĩna kanyamũ kũrĩa ũmatigĩre makĩrĩa no rĩu rĩ wee wĩ pati ya kũrehe cycle ya puberty ĩno wa bũrũri ũyũ ũkiuga arenda gũciara tene atĩ nĩgetha ũmarere tene ũrandiki ũrarera tene ciana citikanagwĩte guka one ũka ũcio na thukuru atĩrĩrĩ thĩna wĩha mangĩona nĩ guka ũratwarithia ngari ĩno ĩtagwo mbach guka ũcio no ũngĩthora atĩ aciari arĩa angĩ othe nĩ anini na mokĩte na ndemio na piruda na baba wanyu nakĩrorerwo atĩ nĩ guka wanyu aroka na rĩnjirove latest ĩtagwo vela no ũngĩthũra gũtirĩ ti mũndũ ũngĩthũra gũtirĩ ningĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩthomithĩria ciana thukuru ũguo mũndũ wĩna kanyamũ atĩ kũndũ mũndũ ararorwo rĩu ũrahikania ũgatonyia ciana burima rĩrĩa we wathomeire araikara harĩa waikaraga tũrenda kũrera tene akĩ ũrarera tene nĩ magathoma nagathĩkia sekondarĩ ũrĩa mwanake araikara harĩa waikaraga kĩrathi kĩgwe wathomagĩra araingĩra ĩtagwo ndũĩ one east o hau waikaraga hau wathiĩ kũmona thukuru ũkaugaga mwarimũ nĩ wona nĩ thomeire gũkũ niĩ ndaikaraga gakona karĩa akĩrĩ kũu ũkĩrĩ o kũu akĩrĩ kũu akĩrĩ o kũu huko yes ũgĩcoke ũkĩnjĩre na hĩndĩ ĩyo ndũhikĩtie mũirĩtu wa haraihu no ahau aitũ nĩ mũrĩmo ũrĩa ũngĩ ona ũthoni mũgĩthiĩ mũtagĩkomboraga ngari to ũthoni nĩ akuonire umĩte kũrua ĩndĩ ĩyo kairĩtu kanini ũikĩtie moko ũguo mĩhuko nĩ akuonire nĩkĩĩ rĩu ũreka rĩu nĩakwenda rĩrĩ mũndũ akiri amenye atĩ mũrata wa mũndũ nĩkĩĩ nĩ mbia wamethe nyamũ na kaiyũ nĩ karoneka kũrĩ arĩa maragetha no gekuoneka ũhoro wa kũhikania ũkage bandae na ndakũria wĩna kanyamũ ningĩ ona ndũgiagwo mũno haca wĩna indo ndũgiagwo mũno aca atumia makũgiaga wĩna thĩna ona nĩ akwĩraga nĩ egũkũhũra ĩni mwĩtanagia akwĩraga ngai agũteithie ngwĩre nĩ kũnyona ũnyonaga ũguo we ndũnjũĩkwĩnyihĩirie ũguo we ndũnjũĩ wega au ndĩ njui ndĩrĩgũtengemania maithe wĩ ũkoo yoha nĩ ambulance mũtumia aku ĩrakwĩra mĩario ĩte ũndũ ũngĩmĩigua na gũkũrunda tondũ mbia ciao nĩ iramarĩrĩria tondũ ngĩigua ona gũkũ ndũrĩ wona kanyamũ kangĩkorũra gũkũ social media mũthuri makĩrũa na mũtumia wake mũtumia akoya mũtĩ akahũra mũthuri ũcio mĩtĩ ĩrĩ ya ng'ong'o kana nako nako gakoya mũtĩ gakahũra ithe ĩyo nĩ puberty ndakũrĩa kũrĩ o nĩ ngui yake puberty ĩyo na kanyamũ maũndũ ta macio mationekaga aca there are things that will never happen yes but when you are there wambe gũtige kũrũmĩrĩra atĩ kĩũndũ kĩu kĩa ũndũire atĩ gwĩkinya mĩaka 25 nĩ wambĩrĩirie kũrukarukwo atĩ ũkahikania rĩ atĩ
Dore onaki. Dore kanya mono raiga te muri tu no ginya demo hiki. E. Ne wega ni ukumuhikia. Yes. Online dahi girie nyina aburu. E. Na riu no nyonaga ngiega. Tete ni datigire kuona. Kongo tiko thira mathiraga. Tiko thira mathiraga. Na gotire kondo magi athire. Otire. E. Ona ko ikio cio. Yes. No hago kongi. Mwega. Mwega uhikie. E. E. Dwabele bia. Ukiaga gukoma kwa ginya ni ngui yaku. Yes. Eh. Ega gukwagira ugikinya. Ni gukomera gukoma. Eh. Eh na kwiroragirwa ro ugwa na andu aitura gukoragwa ati matiri ati biyo nawe. Eh. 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 Ndwethe kanyamu. Yes. Utaborwa na ina kanyamu ndutaboragwa na ciana by the way ona we mokoro ciana cianini there is no problem. Yes. Yes. Todo no ugira ati mundu mukuru ndabata gukwagithomithia ciana. Hey. Eh? Ini kiwe. Nige kuri urathomithiria ciana ri tikundu kwa guthia kurwa ati wi wa kurwa miaka igana ona ku guthomithagia usemanagia na andu tawe eh ona umaceriwo ni kuikania marathomithio tawe na mena bia mena bia marathomithiria thukuru wa go exactly yes eh aya tie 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 kama na ku hata kirathi na mahato mara wa hataga namo na umirathi agatiwe nyekio na kirathi ki mahata goguo yetu ya nyakia mwari maramu iti ya kato ona hivyo tu watu wa nyakia hali ya kire hindi nona uka mwati taino mwke hituka kwa yetu ya nyakia unu watu watu waka na kuwe muhune kaza wako hata kira hali na kuwa mahato mage manyeki mage tuwa somora kwa kuwa yes tuka zieto ka dhodeka ihato iii mwere yu asana yes iii kama ya wadhodeka kihato tani hmm na hila dhodeka hata kiu iii azo kambu hera na mugusoki yes eh what is that now eh eh can you imagine taru ko bikura isamara athomagira thukuru uriku isamara primary isamara primary eh dd eh yes teje ndani yako kaka kwira ndaratu ro prefect okama muri ni ragari onani ndari prefect eh ndari prefect wako ade karwa maruga tondu ti akirero giri aria maikurukira mora thukuru lo ve de bia te die utengerera ciana eh ciana utakire kundu irathi yes eh na we na miaka 60 urite sana we na bia eh eh to ni gokoro ni hinya undrume hasa thina niguo tumaga hinya ucio kora na nguri waikara thini waku ekia Ibrahim atazi araga na miaka 90 tatari gutonga kuri ari mutongu odoga eh inyana go uraga ni konate uraikara mundu na mundu ina thina wiki atia eh ni mundu macio maimaga mutwe eh na riu ni kwaga thayo waga indokoro gutena thayo wa mwiri gora meciria ungiruta thayo ku utire na mwana aku araika to thukuru ini o ucio waingatagu eh eh yes ni araika tirwa gabesa ciake eh si activity ura muingiririe na deski eh primary mudanya wako higameta hiyo mahuti maria meta wa makuho makuho hata siku na maandikit na hivyo uzia mai tonwe mpi wanyuta kina rambwe kina tairo eh gnyazi kudre ditima hivyo uzia mai na we hau eh ah bana ni hekwa dali and sometimes by the way ni teka ka kendo gita kwa leap of faith yes uka higatiriri leo ni oho kavajarero eh Wacha nichelewe. Nitafuta mali kwanza. Kwanza giena kidu getakuwa peace of mind. Iii. Nyabe jethe. Iii. Yes. Desire. Iii nitodo waleri. Tarigo wezi igori. Iii. Oga takumaa onodhi mobada. Iii. Iii nokabia weru. Yes. Mudhuri tarigo. Wanoge kero ino kia kukuhuri. Iii. Nehara yu kithi. Tika isa mara. Iii nandura kilo kona kikama webe ila kona. Waikuro kama bada kikama hota kuheria jina wakari. Kwa njigwe kwa kono kulari yonyama. Okay, Diego rai una ikaro irie yo. Eh. To no ahikani? Ni wahikaniria. Yes. Eh. Not married. Yes. Now he's single. You're in a position. Ya guthie Qatar. Yes. You have a do. Eh, kana ukurathi wa Australia. Na Australia kukurathi yo. Eh, ugathi ma Canada. I'm telling you. Eh. Egwe maundu tangi kamuthuri. Eh, ati ngwirage atetenda gutenda guthie Canada. Ai gwe maundu taketi. Gwe maundu tangi ka. Riwa na kuhikania rege ne bare gikoro ibare tarione kana. Na ithe rona zamido. Na takire na kito kinya ile mune mwanake munini ya munini. Azare ba. Eh. Ni wabe wethe tunyamu. Eh. Ukorwa na tunyamu. Ona agiuka. Eh. Na wabe ria te kuinaine ria u ate maxisiade. Agikwera gore mwethete nake. Asa. Ah kanyamu we nako. Ne indo icio ne indo ciaku. Exactly. Eh. Eh. Yes. Choke ume hau. Edo ina miaka 52. Yes. Eh kana 51. Eh. Eh.
Omwache anachuma ndeta thutha kwa testers. Omwaka kana. E ni papa. Ukire na bia siakorera. Yes, kwa mwache na idhano. Siana totikitha na gia nithena. Kwa tuwe bia toke masiara huko makaigua wega. Mabiria kwe kate. Adwasi ya insurance moka mabiria kwe kuna nyamweta kwa education policy. Mwari oroa insurance. Mwari oroa insurance. Kwa maruta adivitali. Maternity. Kwa kasa kwa kaigua teni adhira eronesi yes. Yes, kwa maruta adivitali. Oke kiraga. Yes. Akiroro huko kija mtumi yakuleka tutaziaraga baba kamwe akire oho ndathiyete kodo akire oho na ide ndithie ke sagito muona ka ide nayo kumuciarane yo tio gugu amayo la kuikaire kamwira ama nyende ne mwana ongi urenda Ndwiri nuko kiuria riu ri twakigia mami wanyu ri na tukigia baba wanyu ri nguragia tiriri oitha mami ona kana baba uri ugagiuka kamwe riu ni uroria no horo cio ni uroria ihinda ri uru mono thirikari ino iraka manyumba ndagacirithia mathibitari na ira ni manyumba tira kamwe uroria kiuria kiu ihinda ri uru mono kiuria kiega no ihinda ri ti timely I'm telling you, that is even my advice. Yes. Kure siyana siyakwa. Neo, by the way, jiraga ginya aburu. Taka hanyukire. Yeah, usikibirie. Yes. Ila sisaki ukule, ila sida mimi ni mekula na uu mama yako hapa. Niyana, tika damo ike, tia tana. Toke ikala kawe kamuno. Nekuwa yo kena siyane ilu Australia. Paidela siyane ilu Sydney. Mugoka Kenya, mugoka. Oka how holiday no ni muragari ura mamwanyaragari urwa ria kiambu kiambu ria baba ni dagitari muiru agira waino ke ruo ru tiro kinyu ke oka tiro kinyu oka rocio wena kanyamu oka ke oka ke ya holiday yes ari gutari kidu na ndio kwaja ura ba kuigira thina iguru wa mathina maria mangi yes ah you tell them Tira kondo atumi yako ikia marathi. Asa, marekuo. Marekuo. Ii. Na we mokoro we na bia. Uria we, ogea dideo hidarele ogea handaga. We na pesa. Nove oga asema ni anake. Kotai wea moro tura tura anake. Nantuzia menyaga orea na kweka gati sowe ya kanewe ya kake. Nwe mutumi ya wake. Ii, owa moria. Ai, nyeso sunu ya mutumi ya wakwa. Ii. Akwa, tote kisa gitu kare ya chipsisi ya marigo. Taimbajiri. Nesoso. Mukaluwewa nesoso. Na mukaluwewa nesoso. Mukaiguwa wega. Mukaiguwa wega. Hikowe wei na mutumi ya wako. Edo na mutumi ya wako. Ene pasara. Nena matiga. Wengi ya gari ni lifti ura. Ena mekawa. Toi kareta toko wala ya kare ke kikoge zena. Aka ikania. Kupetiri juwe zena. Aka ikania. Na agasi ya kwa iguwe na tuwana. Na tuwana. Ni ya kia tuwana. Uwe ya ikaniri ya mukuru. Ikaniri ya mukuru ya nabia. Ako da 52. Wewa ikaniri ya we muwe we na zena na we na zena kinyada isi. Yes. Adea. Yes. Still eating problems. Eating poverty. O alare adena. Taro akuma ina ikanidia. Uikare edo wabio eka malafu wono rite dina meka ikano. Kuma lia ikanidia. Meke oyo de ake hiko. Eni. Ii. Nasoka uikare edo kono hota kutara utare besa iria uhudirite nao. Ii. Iurole besa isi wone ikikulite burotiko. Kika kere ni. Ti broti. Mugoda. Kikira hizaki ya piko ko. Kama nafu. Panya hesabu. Kama nafu. Kama nafu. Nige dhono gitarare kyo kamera atiriri. Kutire goko yako kikani ya tende. Wii horela. Apa wifage. Todo kwenye ilotonji kimono ginya siurite. Just because you got married. Yes. Atiri yodogi. Nweta kaka kakakuwakele agidhoma. Nweta kaka kwekatea. Nweta kukia na kothi. Masi omotha masoka akura. Yes. Todo lewele ne kothi ya kane mwana oko inainia. Ne mwana. Ne mwana. Ne kothi kane mwana oko tolazi vitale ni ahiyo hile. Ne mwana. Ne kothi kane daipa. Hei kwe inakolo. Oke hujire. Ilo otonyi ke. Ikora ukona mudro. Mudromeo siyo kire te unia la akwira. Akwira niye. Ye diyo na ta igiri haha. No kodi ahikani diye hidali udahikani diye. Yes. Ask them, they will tell you. They will tell you.
Because it's a vicious cycle. Yes. Yeah, we have a good apple. I'm a hoa. When I get the other house, when I'm a good one, you're not going to see you in a canyamu. Yes. Na kuti hadoge kigie kana gucirera. Eh tio diga kwa mutimbia na mira ga kwero ruta mathuguma macia naja. Ee. Then ore omurite. Kwina andu akuruta wiro ucio. Eh atiriri. Wena huko kire gutagithuguma go. Yes. Uriri? Eh. Ko. Oh Karen. Ee. Seniga githuguma uriri uriko. Na magikoma na nyamu ici tagwo kire. Ee. Daipai. Ee. Binya hindi agatiga gwika ati na gacoka kandi kiro mundu atreina. Ee. Ee uramukirio tuko. Ni getha thie athie bata. Eni. Ee. Wagwara gukiria thugumite na hindi aragukiria tondu uramuhurite. Ee igwa thuguma. Akobya zitaluria tena. Asante sana nimitabo ine akamemeka kamwe ginige to man simo nina nige to katatoke homoka wenya wa e no to tidike temo eriyo eh odieta godie yes to twaridite ko twaridia.